kuria parliament ri ni mukoragwo na mutongoria witagwo majority leader. Haya thini wa andu acio wa gweta ri o community ri ni koragwo na mutongoria wao niguo taru kuria Nyanza ri Luo Nyanza kurakoragwo na Raila Odinga guku gwitu miaka mingi gukoretwo ari Uhuru Kenyatta nginya agikihuruka urenda kuga Rigathi wa Gachagua ndari na uge o wothe angitwira tungioya ithuĩ kana hihi urenda kuga Gikuyu-ini gutikoragwo na mutongoria ura ugaga uria tugwika? Jeff na gitio kinene muno ri ni nyenda kuga utongoria nuonekaga kuma tene muno. Okay. Na nie ni nyendaga kwaria ma itari na guoya. Okay. Former deputy president aratuire wabici miaka iri. Atongoria kuma kirima umatarite otheri tukorwo 70. I mean ndauga kiria atongoria aria maragia ruthiomi rwitu. Tondu ndikwenda kuga kirima tondu rimwe ni njuragio thia mucemanio ucio niki. Exactly. Die ndiro wa kirima uthiaga niki. Thiaga tondu wa ruthiomi ruragio twaragia. Uguo wi Mugikuyu. Ndi Mugikuyu. No Mugikuyu we Rift Valley. Mugikuyu we diaspora. Mugikuyu we Laikipia. Hau ni twambe tunyitanire wega biu. Koguo ni wanjuria kana ni ari kuri ni ari uge. Yes. Na ngenda kuga nie ni ngwenda kwira andu aituma. Miaka yo iri former deputy president harari wabici ri Jeff gutire muthenya ono umwe atwetire ona tunyuanire gikombe gia cai. Ungiacemanirie na former deputy president muracemania agucinure kana kwaririe uru kana kurume. Na nie tondu ni njiraga andu akwa Laikipia mari umuthi in fact ndurandi mathekagia ngamera mwaka utanathira andu akwa ni mukona niki ndonete. Jeff no ngamwendire kuhenia ona inyuĩ ni muonete niki kituonete. Turakiona no mutongoria ari na andu aingi ari no rumiriri ni arathii kundu karitha ni arathii kundu kuingi andu ni aramera ore megwika ni aratetera andu no atetaga nginya thirikari ni akauga gacira kau mwagera tikega ari thirikari ni gutire handu atetire maundu ma mothe tureka yagwira horo wa finance bill maundu ma mothe tureka Jeff na ni wega twire anduma finance bill yambagiriria gubangirwo wabici ya deputy president. Finance bill ikiambiria kwandikwo yandikirwo wabici ya former deputy president Rigathi Gachagua. Tondu niwe wari chairman wa kindu gitagwo IBEC kiria gicokanagiriria ministry ciothe iria cihutanitie na maundu ma guthie na mbere na finance ya thirikari. Na nginya umuthiri ni njwe nuonaga current deputy president Kithure Kindiki kwi hindi ukuona governors mari gwake ministers mari gwake ukona mucemanio wa IBEC kuma kwa muthenya ucio. Koguo muthi uri gutiri mundu ungiukira auge ndari part of it. Sheshe ni hakuhe nawe.